Mukira ngeithi ciakwa muno mwiroreri wa nyarari ya Murang'a ana ngunyite ugeni muno makiria ngacokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa unyitaniri waku ona wendo munene uthiete na mbere na gugituonia na mohoro maria tukiri namo kwa ndagika ino riu ni ati Karangu wa Muraya ni agikoretwo akiremetwo ni kuhitha kieha ona akigiriko na Maithori ona ruo rwa ngoro yake thutha wa maundu maria makoretwo makimuhanikiire maundu maria aremetwo gukorwo agikiririria. Karangu wa Muraya otoria kiuikene ni andu aingi agikoragwo agigiteithiriria andu aria mahinyiririkiire ni muturire gukorwo agitwara andu matiganite thibitari ona guteithiriria andu aria mari na mathina matiganite thiini wa miturire yao na ndagika citari haraya Karangu wa Muraya ni agikorwo agikirekereria ndumiriri nditu muno makiria ndumiriri ya Maithori ona yake hamuno na kuria arakionekana ngoro yake ni gikoretwo igikigwa ruo muno makiria na oho ndeto ino Karangu arikia kurekereria ni atiga ona mafans make maihuirwo ni kieha kingi muno kuona Karangu ni mundu wirutagira muno gwikorwo agigika maundu mega no gugagikorwo na andu angi matarakimuyukia ona kana matagikenagirira undu uria ekaga na angi thutha wa gukorwo akimateithia magagikorwo magikimuruma ciugo nditu ona gukorwo magikimwika maundu ma Magigi muno makiria ndeto iria itumaga ngoro yake itigwo ikiri na ironda na ngiguthomera ndumiriri iria Karangu agikorwo akirekereria agikorwo akiuga atiriri nothing hurts like being bullied by a person whom you once took to hospital. It hurts na agikorwo agigikira ka emoji ka a heartbroken heart kuonania ngoro yake ni iracakaya na ikaigwa ruo muno makiria kuona arakiuga ati gutiri undu uturaga ngoro ya mundu muno makiria tagikorwo akinyamario ni mundu hihi anagikorwo agitwara thibitari na akaiga undu ucio ni ukoragwo ugitura muno makiria ngoro yake na ota mutugo mafansa ni magikorwo magigikuruka hau mwena wa comment section magikihengera Karangu wa Muraya pore ona gukorwo magikumuumiriria na ukimwira athie na mbere na kuruta wira wake tondu uyu ni wira wa Ngai aragikorwo agikiruta na ta mundu gwitwo Karo wa Ithira Kariuki agikorwo ikimira people are so wicked outside here. Emily Dano agikorwo ikimira mti wenye matunda urushwa mawe na kila mtu bila kujali. Next time take heart man of God. Mary Peterson agikorwo ikimwira ndukanoge gwika wega ona gwathia atia na kimundu gwitwo Olona Lopez agikorwo ikimira ikawega na withire weterere kirathimo ndugeterere ngatho cia andu. Mundu ungi gwitwo Pam actress agikorwo ikimwira wa lakini watu husahau haraka. Friday Musa agikorwo ikimwira it also hurts when you are ridiculed and mocked by someone whom you hosted in your house. Jesh Wairimu agikorwo ikimwira nothing hurts like being trolled by those you thought are friends away but God knows how to fight for his people. Caroline Getao akorwo agikiuga yes but remember dhahabu njega igeragio na mwaki bro. Kongo wea Mswahili agikorwo ikimwira Karangu wa Muraya it's the price you pay to get to the next level. A road to your purpose is bumpy, rocky and slippery, but the good thing is you will finally get there if you don't lose hope. Nake mudoge ogwito mwari wa Muthoni akimwira after all this time you still wear your heart on your sleeves. Utaumia sana adugu yangu. Na icio no imwe cia ndumiriri iria mafans magikorwo magitumira Karangu magikimira anima mundu wa thi ndagikoragwo na ngatho ukumwikira wega ndagika ino ingi ariganirwo ona akunyamarie na kurume ariganirwo hihi heka wega kamwe wagikorirwo ugikimwira na ndeto ino ikiyumiritie thiku nini tu thutha wa Karangu gikorwo agitwara Dennis Mutara thibitari agumirwo ni ndwari na thutha ucio gukorwo agikimurora nginya akirikia gukiuma thibitari na ndirakimenya hihi woni ni uriku regarding this post ya mundu gwitwo Karangu wa Muraya korwo gikiaraniria na through comment section ugikorwo ugitwira hihi ugwiciria atia na macio no mamwe maria tukiuma namo kwa ihinda riri agagicokia ngatho na ni undu wa news ici na ingi nyingi ngakuhoya na gitio ugikorwo ugisubscribe haha nyarari ya Murang'a na nigetha hindi ciothe tugikira video njeru ugaikoragwo ukiri wa mbere gukorwo ukimirorera nie njitagwo nyarari ya Murang'a ni ngatho.